Ataaramu aya na athomi kuma icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya rũgongo, Gatũndũ ya mũhuro, Thika, Juja na Ruiru macemanĩtie Thika makĩarĩrĩria ũrĩa mekũngania irore makĩria ya 300,000 kuma kũrĩ aikari a icigo icio cia ũmbunge makĩenda ciĩgae kuma kaunti-inĩ ya Kiambu cituĩke kaunti mwanya, kaunti ĩretwo Thika. Gũkũ Thika na nĩkuo twĩna andũ arĩa aingĩ mũno, nĩ mwaigua twĩna andũ 1 million. Nĩ district cigana, nĩ kaunti cigana thĩinĩ wa Kenya mena andũ 1 million? Iria nyingĩ cina thĩ wa 1 million na ciretwo kaunti. Ithuĩ tũngĩgaĩrwo rĩu tũtuĩke Thika County, tũgũkorwo twĩna makĩria ya 1 million. Mũtirona hau hena kĩhoto tũimĩtwo, na kĩhoto kĩu nĩkĩo tũkinyĩrĩte. Matongoretio nĩ Kinuthia wa Mwangi, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa mahinya thirikari cia kaunti cikĩũmbwo, maugĩte kwa ihinda iraya icigo icio ithano iria cikoragwo irathĩro rĩa kaunti ya Kiambu citiamũkĩraga ũtungata ũratwarana na itemi rĩacio harĩ magoti kũrĩ thirikari ya Kiambu, na rĩu marenda meikarie. Tũroiga ũndũ ũmwe, tũrenda mũndũ wa Thĩka akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũraiga nĩ tũmenetwo kana he mũndũ ũtatwathaga wega, no kĩrĩa tũragayana rĩ, twĩ haraihu mana na harĩa kĩgayagĩrwo, koguo tũtikinyagĩrwo nĩ bũthi wothe kana nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 90 icigo icio ithano citũrĩte irĩ gĩcigo kĩmwe kuma rĩrĩa marĩ district-inĩ ya Thika mwaka-inĩ wa 1933, magĩcoka magĩtuĩka gĩcigo kĩmwe gĩa Gatũndũ hĩndĩ ya wĩyathi, magĩcoka gũtuĩka Gatũndũ na Juja, kũrĩa Juja yakuĩte icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja na Ruiru. Kiambu no tũkene mũno ĩgĩciara, ĩciare kana kangĩ, na kana kau nĩko tũreta Thika County. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twana tũkũingĩha mũno rĩ, na thani nĩ ĩmwe rĩ, nĩ tũkũhũna. Koguo ingĩhoya reke thani ici cituĩke igĩrĩ nĩguo twana tũrĩa twĩ gũkũ rĩ tũhote kũhũna. Rĩu marenda mũingĩ wa matũra macio wĩtĩkĩre kũheana irore iria magacoka matware mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, makĩenda nao ambunge mamahĩtũkie. Tũkwenda manyite mbaru na ithuĩ tũkũmanyita mbaru ona ithuĩ na tũmanyitĩte mbaru ithuĩ tondũ ithuĩ twamathurire. Tondũ haha nĩ harĩa haretwo exercising our right directly or exercising our authority directly. Mahoya mao maroka rĩrĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Bomas gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro wa Azimio, kũrĩ na amwe marendekithia mũigana wa kaunti cia bũrũri ciongererwo. Ingawaji hili swala haliko katika ajenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani, Mheshimiwa Simba Arati, kwamba Kisii ingekuwa na at least, Abagusii angekuwa na three counties, ya Kisii, ya Gucha na Nyamira. Kũringana na watho, rĩendekithia rĩrĩ rĩa aikari a icigo ici ithano cia Kiambu ya irathĩro rĩrabatara kũhĩtũkio nĩ ambunge arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, na rĩcoke rĩikĩrio kura ya mawoni.